Mutumia mũirĩtu, ũmũthĩ tũrenda kũrorera rĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tũtikohe nda rĩrĩa tũtarabatara kuoha nda. Nĩkĩ tũngĩhũthĩra? Nĩ mĩthaiga ĩrĩkũ mĩega na ithuĩ? Nĩ mĩthaiga ĩrĩkũ ĩratũthũkĩra? Nĩ mĩthaiga ĩrĩkũ ĩrarehe ndwari? Nĩkĩo ndagĩtarĩ haha twĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka kwĩgitĩra kuoha nda ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ikara thĩ ũthikĩrĩrie. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Ngigĩ nĩ gũtũcerera gũkũ, ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho wa Karura witũ. Rĩu atumia matiranginyithia thĩ, maranjĩra atĩrĩrĩ, tũmarĩrie tũmere atĩrĩrĩ, nĩ atĩa megwĩka matikohe nda hĩndĩ ĩrĩa matarenda, nĩ mĩthaiga ĩrĩkũ mangĩhũthĩra. Na rĩu ngwĩhoka nĩ wega twambĩrĩrie mĩthaiga ĩno rĩ nĩ kĩĩ na nĩ ta ĩrĩkũ. Wa mbere nĩ njuge ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Ngigĩ Stephen, medical superintendent kũrĩa Maragwa Sub County Hospital, Murang'a County, na nĩ ngenete mũno nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa gũteithia riri na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ njĩre atumia aitũ atĩ kwĩ njĩra tofauti tũngĩhũthĩra cia kũgiria mũndũ ohe nda ihinda rĩrĩa atarenda kuoha nda, na niĩ ndigũkĩmĩta mĩthaiga tondũ gũkĩra andũ mecegia mĩthaiga na rĩtwa rĩngĩ, nĩ tuge nĩ ndawa tondũ cikĩheanagwo kũrĩa thibitarĩ cia thirikari na ikaheanwo chemist. Na thĩinĩ wa njĩra iria tũngĩteithia atumia nĩgetha mahote kũbanga ihinda rĩrĩa mekwenda kuoha nda, nĩ kũrĩ mĩthemba tofauti na nĩ tũmĩgayanagia na ndawa iria ihũthĩragwo cia kahinda gakuhĩ, tũmĩtaga short term. Icio nĩ iria andũ manyuaga. Na thĩinĩ wa short term no kũrĩ njĩra ingĩ mũndũ angĩgiria kuoha nda iria twĩtaga barrier methods. Icio nĩ njĩra ingĩ cia kũgiria mũtumia ohe nda. Koguo na njĩra nguhĩ mĩthemba nĩ mĩingĩ. Mĩthemba nĩ mĩingĩ. Kahinda-inĩ gaka wagweta ĩrĩ na nĩ ndĩrona ta nginya hena ĩngĩ. Koguo nĩ wagweta ingĩ cirakorwo cikĩrehe kĩndũ mũreta hormone. Cia hormones. Na nĩ kũrĩ na icio ingĩ waiga cia barrier. Barrier methods. Na irĩkũ ingĩ? Nĩ tuge nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga medium term method, kana iria cia ihinda rĩa kuma mĩeri 3 gũthiĩ na mbere, nacio icio nĩ mũthemba wa cindano ta ĩrĩa ĩhũthĩragwo mũno nĩ atumia ĩtagwo Depo-Provera injection. Na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga long term. Long term nĩ kuga no ihũthĩrwo kuma mĩaka 5 gũthiĩ na mbere. Nacio nĩ iria atumia mekĩragwo haha guoko-inĩ, ĩmwe ĩtagwo Jadelle kana Norplant, icio cihũthĩkaga ihinda rĩu. Na nĩ kũrĩ ingĩ tũhũthĩraga twĩtaga intrauterine contraceptive device, kagekĩrwo kanyamũ njĩra nyũngũ-inĩ ya ũciari. Mũno mũno tũhũthĩraga Copper T, no no gũkĩrĩ ingĩ ciĩtagwo Alipes loop, na nĩ igiragia mũndũ kuoha nda kwa ihinda iraya o makĩria ma mĩaka 5 nginya 10. Na nĩgetha tũgĩthiĩ kahora, nĩgetha mwĩroreri witũ onake korwo rĩngĩ nĩ arandĩka kana akĩnyite wega rĩ, ici wambĩrĩria cia mbere waciĩta hormones, nĩcio ici tũrathecwo kana tũrekĩrwo cia mĩaka ta 5 gũthiĩ na igũrũ? Nĩ njuge ĩrĩa ya kũhũthĩrwo ya Norplant nĩ mũthemba wa hormone, no nĩ mũthemba ũmwe tũmĩtaga levonorgestrel. No nĩ kũrĩ iria cia kũnyua tablet nĩ maita 2. Amba ũtige. Koguo hena Norplant nĩyo ya gwĩkĩrwo guoko. Na nĩyo ũraiga ĩkoragwo na hormone mũthemba ũmwe. Nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ĩtagwo levonorgestrel. Nĩ mũthemba wa progesterone. Neyo ĩhũthĩragwo ihinda inene tondũ mũndũ ekĩrwo implant ĩyo no aikare nayo nginya mĩaka 5. Nginya mĩaka 5. No no kũrĩ ya mĩaka thĩ wa mĩaka 5. Nĩ tuge iria twĩnacio currently in the market nĩ icio cia mĩaka 5. No mũndũ angĩenda ĩrutwo mbere, ti kuga atĩ ĩgũikara hau nginya mĩaka ĩyo 5, tondũ mũndũ no ende kũgĩa mwana thutha wa mĩaka 2 kana 3, na wega wayo nĩ atĩ immediately yarutwo fertility ya mũtumia ũcio ĩcokaga immediately, koguo no ohe nda immediately. Harĩ mũtumia wothe gũtiramakania fertility yaku we wĩ ta mũtumia ĩhana atĩa? Nĩ wega mũndũ mbere ya kũhũthĩra method ĩyo eta mũtumia ambe ũkĩone ndagĩtarĩ, nĩgetha ekwo kĩndũ gĩtagwo evaluation. Amenyeke kana nĩ suitable kũhũthĩra method ĩyo ya family planning. Tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno marahũthĩra njĩra icio, especially cia pills over the counter. O mũno mũno andũ aya young, agathiĩ akegũrĩra ndawa icio na akanjĩrĩria kũnyua. No ũguo ti wega tondũ no ciage kũruta wĩra, ona no ĩkore nĩ ohete nda. Haya, nĩ twakĩrĩkia ĩno ya guoko, cindano ĩno waiga ya mĩeri 3, nayo atĩa? Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njega ya family planning, na nĩ ĩhũthĩragwo mũno nĩ mũtumia ũrĩa hihi ũngĩriganĩrwo nĩ kũnyua pills. Tondũ kũnyua kwa pills kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ ariganĩrwo na Pills nĩ wariganĩrwo ici cia o mũthenya o ĩĩ, mũthenya. iria cia o mũthenya o mũthenya kwĩ andũ mekĩriganĩrwo. Nĩguo. Kwoguo ĩrĩa ya gũthecwo cindano ya mĩeri 3 nĩ hũthũ tondũ ndũgũtinda ũgĩgĩkua ndawa ũgĩthiĩ thabarĩ na ndĩrĩ na thĩna wa kũriganĩrwo. Nĩguo. Ningĩ nĩ ĩgitagĩra mwĩrĩ mathĩna maingĩ, nĩ njega na mũndũ ũngĩkorwo na thĩna hihi risk ya kũrwara mũrimũ ta breast cancer kana growth ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ wa uterus, nĩ ĩgitagĩra andũ. Ningĩ nĩ ĩteithagia andũ amwe tondũ wa kũgiria ma bleed mũno, mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa bleeding, Menstrual bleeding. Menstrual bleeding. Ĩĩ. Ĩ nayo pills ici wagweta tondũ nĩ wagĩcigweta rĩ, ĩyo waiga nĩ ya o mũthenya rĩ, ingĩriganĩrwo naho atĩa? Tondũ nĩ waiga nĩ ĩrate cindano nĩ ĩrateithia ũrĩa ũrariganĩrwo rĩ, ĩ ũngĩkorwo ũrakĩhũthĩra ndawa ici no ũriganĩrwo? Pills iria i common in the market ĩrĩa ĩtagwo Femiplan ĩrecommendetwo kũnyuo o mũthenya o mũthenya kwambia mũthenya wa mbere wa kuona kahinda ka mweri kinya thikũ 21, nĩyo twĩtaga the active pill. Agacoka he ingĩ 7 ciongereirwo thĩinĩ wa kapaketi kau iria ciongagĩrĩra mũndũ iron. Icio nĩ njega tondũ nĩ ciongagĩrĩra mũndũ iron, nĩyo ĩteithagia kuongerera thakame mwĩrĩ. Mũndũ angĩriganĩrwo harĩa aririkanĩra agĩe nĩ kũmeria ndawa ĩyo immediately. Ningĩ angĩriganĩrwo makĩria ma mathaa 27 kuma rĩrĩa ariganĩirwo, nĩ agĩe nĩ kũhũthĩra njĩra ĩrĩa njugire ya barrier method ta kiumia kĩmwe o akĩnyuaga pills. Koguo angĩkorwo bataire kũmeria ndawa ĩno thaa 3 cia ũtukũ, ndiganĩrwo kũmeria ũtukũ wa ũmũthĩ, rũciũ ingĩririkana thaa 1 ya rũcinĩ kana thaa 3 cia rũcinĩ, no ndĩragĩrĩirwo nĩ kũnyua ira thaa 3 cia ũtukũ, njagĩrĩirwo nĩ kũmĩmeria. Ĩĩ, wagĩrĩire nĩ kũmeria immediately. Na hwaĩ-inĩ thiĩ na mbere na kũmeria ĩrĩa Na ũthiĩ kwagĩrĩire na kũnyua. mbere. No ũraiga kahinda-inĩ kau hũthĩre njĩra ĩngĩ ya kwĩgitĩra. Ĩĩ, within for a week, kiumia kĩgima. Kiumia kĩmwe. Ĩĩ. Aha. Ta twĩre icio barrier method ici ndariganĩrwo ndawa ĩno rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ Iria ngũhũthĩra? commonly available nĩ male condom na female condom. Na still nĩ hakĩrĩ na option ya ku abstain from engaging na ũhoro wa sex kiumia kĩmwe. Ĩĩ. Koguo no hũthĩre mũbira either wa mũthuri kana wa mũtumia kana njikare ũguo kiumia kĩmwe. Mĩbira ĩno ya atumia onayo ĩrĩ o thoko-inĩ? Ĩĩ, nĩ available nginya thibitarĩ cia thirikari. Ona thibitarĩ cia thirikari nĩ iheanaga. Ĩĩ. Na ngwĩhoka hihi ona nĩ mũkĩonanagia njĩra ya gũtũmĩra tondũ mũbira ũcio ndigwĩciria nĩ raithi mũno gũkĩũhũthĩra. Ĩĩ, nĩ tũrĩ designated areas na training ya nurses aitũ na staff aitũ nĩgetha mabundithie andũ kũhũthĩra njĩra icio cia family planning. Nĩguo. Na rĩu rĩ, nĩ tuge niĩ ndĩrahũthĩra ĩrĩa yugire IUD nĩyo koiro. Na ndaigua nĩ waiga kwĩna mĩthemba ĩrĩ. Ta tũtarĩrie ũhoro ũcio wa koiro. Mĩthemba ĩrĩa available ya koiro ĩrĩa common kũrĩa thibitarĩ nĩ copper T. Copper T. Nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩhana T na nĩ ĩkoragwo na copper na insertagwo kũringana na sizes tondũ nĩ gũkĩrĩ size tũthimaga mũndũ tũkona size ya nyũngũ yake ya ũciari, agekĩrwo koiro ĩrĩa ĩmwagĩrĩire na size ĩyo. Yarĩkia gwĩkĩrwo nĩ ĩgiragia implantation ya fertilized ova. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ itumbĩ rĩngĩũka gũkũrĩra hau nyũngũ-inĩ ya ũciari. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo Mirena. Mirena nĩ IUCD no ĩgacoka ĩna implant, nĩ yongereirwo ndawa ĩyo njugire levonorgestrel. Kwoguo nĩ ĩgiragĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra Mirena kũgĩa na bleeding ĩngĩ tũngiuga ta rĩu ĩ nyingĩ kana gũturagwo akĩheo gĩa na kahinda kau. Koguo mahinda maingĩ ingĩhũthĩra copper T nĩ kuonania kahinda gakwa ka mweri kahota gũkaga ge karitũ mũno kana hihi kena ruo. Ĩĩ, rĩo nĩ side effect ĩmwe, no ũkoragwo na kahinda karitũ, no uge nĩ ũrarĩo nĩ mahĩndĩ na no ũkorwo hihi ũkĩona kahinda maita maingĩ mweri-inĩ ũmwe. Ĩĩ. No ndahũthĩra koiro ĩno ĩngĩ Mirena. Mirena. Mirena, Mirena nĩ IUCD No ĩna ndawa thĩinĩ ĩna wayo. ndawa thĩinĩ wayo. Nĩ ĩgiragĩrĩria tondũ hormone ĩyo ĩra release nĩ ĩkũgiria, ĩkaga kĩndũ gĩtagwo thinning ya lining ĩyo ya uterus, ĩkagiria ĩkũre ũrĩa ĩkũraga, koguo bleeding ĩyo ndĩgũkorwo ĩ nene na nĩ hinya mũndũ agĩe na cramps kana gũturwo. Na rĩu rĩ, tondũ mahinda maingĩ rĩrĩa mũtumia egũthiĩ thibitarĩ ndĩ ta ũmwe wao, maita maingĩ nĩ twĩragwo tũgerie kũhũthĩra kĩndũ gĩtarĩ na hormones kana ndawa ici ingĩ cia kuongerera rĩ. Rĩu hau ha Copper T na Mirena rĩu nĩ handitũhĩra tondũ rĩu no nyende gũgĩkorwo kahinda gakwa ti karitũ kana rĩngĩ gatiratura, no ningĩ ĩno ĩngĩ nayo nĩ ĩraturia na nĩ ĩraritũhia. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ ũngĩra mũtumia nĩ njega nake angĩkorwo nĩ wa kwenda kũhũthĩra? Nĩ njuge method ciothe nĩ ikoragwo i safe na nĩ njega cia family planning, no nĩ wega kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ, na nĩkĩo njugire ũhoro wa kũ evaluate mũndũ, tondũ kũrĩ categories cia andũ tũtĩkaga special precaution. Mũndũ angĩkorwo nĩ agĩa, for example, thĩna wa mĩkiha kũgĩa na blood clot ĩrĩa twĩtaga DVT, ti wega kũhũthĩra ĩrĩa twĩtaga combined oral contraceptive pill. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩna estrogen na progesterone. Na example nĩ icio tũhũthĩraga, Microgynon kana Femiplan. Ti wega kũhũthĩra. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, angĩkorwo still mĩkiha yake nĩ ĩrarehe thĩna, ningĩ nĩ tũgũ take precaution. Mũndũ wĩna history ya breast cancer, nĩ tũtĩka precaution ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra ĩyo combined pill. Mũndũ angĩhĩtia akorwo ena unexplained vaginal bleeding, ũguo nĩ kuga nĩ ara bleed na tũtiramenya nĩkĩ, Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ ekwo evaluation, nĩgetha ithuĩ ta mandagĩtarĩ tũthibitishe ũũ nĩguo thĩna ũrĩa enaguo mbere ya kũmũheo combined oral contraceptive pill. Kana mũndũ wĩna mũrimũ wa ngoro, tondũ gũkĩra andũ makoragwo na heart disease, no ĩkorwo ĩ grade 4 ka heart disease, no akorwo ĩkĩrĩtwo valves thĩinĩ wa ngoro, no akorwo ena history ya heart attack. Acio othe nĩ twendaga kũmamba kũma evaluate mbere ya ahũthĩrĩte icio combined oral contraceptives. Aha. Mwĩroreri wakwa, ngwĩhoka nĩ ũrathikĩrĩria na kahora wega, nĩgetha ndeto yothe ĩtuĩke ya gũkũingĩra na ũtuĩke na kũmenya ũgĩ harĩ we ona harĩ airĩtu aku. Nĩ waigua, ũtanaheo ndawa ici nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo, ũkarorwo wega, ũgathuthurio maũndũ maku mothe, nginya ngoro, nginya kũ, nĩgetha kĩrĩa ũkũheo ũhũthĩre rĩ gĩtigatuĩke gĩa gũthũkia handũ ha kwagĩria kana handũ ha kũgitĩra. Ngwĩhoka tũtwaranĩte wega, na ciũria ciaku ũtuĩke wa gũcitũma, nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora. Iria ndagĩtarĩ ekũhota gũcokia nĩ egũcokia, kana ona njumia ĩngĩ nĩ akahota gũcokia kũgerera 21182, 21182, namba ĩyo ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku, kana mwena-inĩ wa ng'enda-inĩ Facebook, Kameme TV Kenya, no ũtũme kĩũria gĩaku hau kana ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, kana ona Twitter, Kameme TV Kenya, kana Instagram, Kameme TV 1. Guothe no ũtũme ndũmĩrĩri ciaku, nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora. Na mĩena ĩyo yothe ĩtatũ no ũkũnyona kuo, wa Karura wa Manyara. Ona ni no ũnjikĩrie kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yaku kana ũndũ ũngĩenda tũmenye. Nĩ twĩ tabarĩra yothe ya gĩtatĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrorerera. Ndagĩtarĩ, harĩ mũthemba ũngĩ waiga wa short term, nĩ ta no kuhĩ nayo, nĩ ta ĩrĩkũ hihi? Ĩrĩa ngũgwetete short term methods, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Microlut. Microlut nĩ ndawa ĩheagwo mũtumia ũrĩa waheo mwana postpartum, kwambia ciumia 3 kuma thikũ 21 kuma rĩrĩa anjirie kuongithia mwana. Microlut nĩ mũthemba ũmwe ĩkoragwo na hormone mũthemba ũmwe tũmĩtaga levonorgestrel, na wega wayo ndĩgiragia iria kuma. Nĩkĩo tũmĩhũthĩraga thĩinĩ wa atumia acio maheo ciana kwambia thikũ ya 21 kinya mĩeri 6, tondũ kĩhinda kĩu nĩkĩo tũrikomendete, tũmĩtaga exclusive breastfeeding practices. Ningĩ no ĩteithie mũndũ ũrĩa hihi nda ĩngiuma kwa bahati mbaya, kana hihi akorwe na abortion, nĩ ahũthĩraga ndawa ĩyo immediately na nĩ ĩkũmũ protect kĩhinda-inĩ Na kĩu. Akĩhũthĩra ndawa ĩno rĩrĩa arongithia rĩ, harĩ na ũgwati harĩ mwana ũyũ ũronga? Microlut ndĩrĩ na thĩna na ndĩrĩ ũgwati ĩngĩrehere mwana ũrĩa ũrongithio, na ndĩkũnyihia iria rĩa rĩrĩa mwana aronga. Ehe. Na harĩ o ndawa icio ci hau wakiuga ha short term rĩ, nĩ harĩ kangĩ ndĩronire, kana njuge ndĩraiguire, kahana tarĩ o gũbandĩka, mũgetaga patch. Ndirĩ ndakaigua, nĩ ndamakire mũno tondũ ndiakoĩ. Nako kau atĩa? Onayo nĩ very safe na nĩ njega kwĩ andũ acio me kĩriganĩro, especially mũndũ ũtangĩhota kũmeria pills every day tondũ wa wĩra ũrĩa enaguo, kana hihi nĩ mũndũ wa thabarĩ na ena commitment. Na mainly preparation icio ikoragwo na levonorgestrel. Ĩyo nĩ aina ya progesterone, na progesterone nĩ gũ protect protectaga mũndũ against breast cancer, ĩga protect mũndũ against ovarian cancer, na ĩga protect mũndũ against uterine cancer, ingĩ twĩtaga endometrial cancer. Koguo nĩ njega na nĩ safe. Na kaka patch nĩ ka ihinda rĩigana atĩa? Nĩ tuge as long as ndawa ĩyo nĩ active, between 2 to 3 years nĩ njega, no ĩrutwo mũndũ angĩenda kuoha nda, na fertility ĩcokaga immediately. O gaka ga kũigĩrĩra? Ĩĩ. Kuo nĩ kũrĩ ka mĩaka 2 ũguo? Kau ga kũigĩrĩra rĩ, waigĩrĩra gaikara hau rĩ, after some time nĩ karutagwo gekĩra kangĩ. O ũgekĩra kangĩ. Koguo ti atĩ ũgũikara na kau O kamwe. mĩaka ĩrĩ. Ona no plant Ona nĩ ndarigagwo nĩ ngĩgĩthamba ĩrutagwo atĩa na ĩgekĩrwo gatigũ ĩngĩ. kiuma. Ĩĩ, nĩ ĩrutagwo ĩgekĩrwo ĩngĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ũcokire waiga ĩyo icio ciuma cia short term, nĩ ugire hena ingĩ cia kahinda karaya, nĩ ta irĩkũ? Long term methods nĩ imwe icio ndagweta ta IUCD, intrauterine contraceptive device, ta ĩyo rĩu ngwetire Copper T, ndagweta Mirena, na kahinda kangĩ tene tũrahũthĩraga mũno na rĩu no ĩhũthĩragwo ĩngĩ ĩtagwo Lipes Loop. Icio nĩ iria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari ikagiria implantation ya itumbĩ rĩrĩa rĩbataraizĩtwo. Tũciĩtaga long term tondũ no ikare hau kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 10. Oh, okay. Na rĩu ndawa ici ta rĩu ici cina hormones ta ĩyo ya gũtheca kana ĩno tũrekĩra guoko mĩaka ta 5 rĩ, nĩ wĩra wacio hasa harĩ itumbĩ rĩa mũtumia kana harĩ mbegũ ya mũthuri rĩ, nĩ atĩa ciĩkaga? Ũrĩa ciĩkaga ici cia hormones cigiragĩrĩria ovulation. Ovulation nĩ kuga ikagiria itumbĩ rĩthondeke, tondũ nĩgetha itumbĩ rĩthondeke thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ harĩ hormones ciproducagwo thĩinĩ wa gland ĩ mũtwe ĩtagwo pituitary gland, anterior pituitary gland. Hormone icio nĩ follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Rĩu wĩra wa ndawa ĩno nĩ gũ suppress effect ya hormone icio, follicle stimulating na luteinizing. Koguo cycle-inĩ ĩyo itumbĩ rĩkaga gwĩthondeka. Ĩyo nĩyo the main purpose. No ningĩ nĩ citũmaga secretions iria ciumaga thĩinĩ wa njĩra ya ũciari harĩa mũromo-inĩ wa nyũngũ ya ũciari tũmĩtaga cervix ituke ituĩke mata ũndũ atĩ sperm citingĩhota kũhĩtũka ha itingĩhota kũhĩtũka hau. Ningĩ nĩ itũmaga nyũngũ ya ũciari lining yayo nĩyo twĩtaga endometrium ĩhũthe ĩtuĩke thin, koguo itumbĩ rĩtingĩhota kwĩnyitĩrĩra hau. Rĩtingĩnyitĩrĩra. Ah, nĩ ndanyita. Na harĩ o mĩthemba ĩno ya njĩra ya gũbanga ũciari rĩ, nĩ kũrĩ ingĩ cia ciĩkĩka nĩ ciĩkĩka, gũtirĩ gũcoka na thutha, nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta icio cia gũtinia kana? Gwĩ ingĩ, icio nĩ surgical methods iria tũhũthĩraga twĩtaga permanent methods of contraception, na icio tũrikomendaga andũ arĩa mekĩtwo counseling na nĩ maroiga nĩ maiganĩtie ciana iria menacio. Na iria available nĩ kũrĩ ĩrĩa commonly yonekaga mũno nĩ bilateral tubal ligation. Ũguo nĩ kũhinga tubes cierĩ cia mũtumia. No ona athuri nĩ kũrĩ non-scalpel vasectomy, NSV. Ĩĩ. Na mĩthemba ĩno ta rĩu hihi tũkĩaria ũhoro wa mĩthemba ya mĩbira rĩ, nĩ atĩ wega wa kũhũthĩra mũbira nĩ ta kĩ? Mũbira ndũrĩ side effect tondũ nĩ it's a short term method ya family planning, na ti kĩndũ, okorwo nĩ ti kĩndũ ũrakĩnyua, nĩ kĩndũ external, nĩ convenient kũhũthĩra, na unless ũkorwo hihi ũbasti kana ũkorwo na thĩna ũngĩ rĩ, ĩkoragwo ĩ very effective almost 100%. Na no ĩgũgĩteithie nginya gũkĩgitĩra tũmĩrimũ tũngĩ? Na tũmĩrimũ twa sexually transmitted diseases nĩ ĩkũgitĩra, unlike the other methods, nginya ona HIV. Na hena kĩũria ndĩrorio haha, nderwo o hau warĩkia kwarĩrĩria ũhoro wa icio permanent method, kana hihi harĩ ũndũ ta rĩu mũtumia atinio icio mĩbira, kana he ũndũ ĩngĩũka atuĩke no ĩtumwo rĩngĩ na ĩcokane? Nĩkĩo ngwetire ũhoro wa counseling, tondũ rĩu kũ reverse method icio cia permanent ti ũndũ mũhũthũ, it's not easy. Koguo alternative ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho, angĩkorwo akĩenda kũgĩa na mwana, no ekirwo kĩndũ gĩtagwo in vitro fertilization kana ingĩ twĩtaga intracytoplasmic sperm injection techniques, tondũ tube ĩyo nĩho itumbĩ rĩagĩrĩire nĩ kũgerera. Na ti raithi gwĩka kĩndũ twĩtaga tuboplasty, nĩ hinya mũno kũ repair tube ĩyo yarĩkia kũhingwo. Koguo tũtirikomendaga andũ gwĩkwo permanent when they can go for long term methods of contraception. Mũroraga nĩ ndakĩigua nĩ mũgwĩka counseling na rĩngĩ nĩ mũkũria ciũria nyingĩ rĩ, no nĩ harĩ ta mĩaka ingĩkorwo ta rĩu hĩtũkĩtie mĩaka 40 no thiĩ na hakorwo hatirĩ na thĩna, kana hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũroraga tiga counseling? Parity is very important. Kũrora ciana iria mũtumia ũcio agĩte rĩ, nĩ very important, tondũ ti wega kwĩra mũndũ wĩna mwana ũmwe athiĩ for permanent method. Icio ti wega. Ona igĩrĩ no wega kũmwĩka counseling, just in case, tondũ no kũgĩe na unfortunate event and you have seen people losing families, na no mende kũgĩa ciana ingĩ. Na rĩu rĩ, harĩ njĩra ici ciothe cia gũbanga ũciari wa tũtarĩria rĩ, nĩ ĩrĩkũ ũngĩra mwĩroreri witũ hihi nĩ ya raithi Mũndũ o wothe no atuĩke wa kũmĩamũkĩria ona kũu kwao thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, no amĩone na nĩ njega? Ciothe icio ndagweta nĩ available thibitarĩ ciothe cia thirikari, ona kũrĩa Maragwa Sub County Free? Hospital nĩ available na Free? nĩ free of charge. Oh, Family thibitarĩ ciothe planning cia kanjũ. services iofagwo free of charge by our national and county government. Koguo nĩ wega andũ gũkaga kũu, na twĩna youth friendly family planning services nĩ ũndũ wa arĩa young megũkĩenda gũka nĩ ũndũ wa gwĩkwo counseling na kũheo ũhoro ũcio. Nĩguo, koguo thibitarĩ ciothe cia kanjũ nĩ ũgũthiĩ no makũrore ma mwĩrĩ waku ũtariĩ atĩa, nĩkĩ gĩgũkwagĩrĩra, na magwĩkĩre kana makũhe Ĩĩ. bure hatarĩ kũrĩha? Hatarĩ kũrĩha. Haya, na hena mũndũ ũngĩ ũroria kĩũria kanjĩra atĩrĩrĩ, kana hihi mũthuri tiga mũbira rĩ, kana he ũndũ ũngĩ angĩka thĩinĩ wa gũbanga ũciari? Nĩ ndagweta ndoiga mũthuri nĩ kũrĩ permanent method teo ndagweta ĩtagwo Tokorwo rĩngĩ matirabatarania ĩno ya permanent kahinda gaka rĩ, rĩngĩ vasectomy. marenda o gwetereria mĩaka ta 2 tu, macoke rĩngĩ Ngai amarathime na kana kangĩ. Harĩ ũndũ mũthuri angĩka tiga rĩu mũtumia? Nĩ kũra develop pills also for male. Nĩ kũra They nĩ are irathondekwo? already, yeah, science is working, we are working on that, researchers. Koguo nĩ gũkorwo na male contraceptive pill ona gũtuĩka Ona ndĩrĩ nĩ ĩrakĩanjia mũgũtũteithia mũno kũhũthĩrwo. mũno, nĩ mũgũtũteithia mũno atumia. Though it is not yet fully available. Tũkũhoya ũhoro ũcio ũtuĩke wa Ĩĩ, no kũhinga nĩ na kũrĩ na ihenya. ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ wega ũguo tondũ magĩtũteithia na tũtikũritũhĩrwo mũno. Ĩĩ. Na he ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, kana hihi wekĩrwo Copper T kana ona Mirena kana kau kangĩ ugire lupus rĩ, Ĩĩ, kana he ũndũ lupus. mũthuri wake angĩkaigua rĩrĩa mekuonana kĩmwĩrĩ? Mũno mũno ĩkoragwo ĩ psychological tondũ nĩ arathire arera mũthuri wake he kĩndũ kĩrekĩrirwo. Andũ aingĩ worry yao ĩkoragwo ĩ psychological, no ti ũndũ ũngĩthiĩ ona ũngĩ access mũndũ. Nĩ andũ aingĩ mũno marahũthĩra Copper T, nĩ andũ aingĩ mũno marahũthĩra Lipes loop na tũtionete mena thĩna, ona Mirena. No nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũkorwo hena psychological element atĩ meciria-inĩ makeciria he kĩndũ hau, koguo arĩciragia nĩ kĩndũ kĩu hihi arahutia. Araigua. No tiguo, nĩ psychological. Koguo harĩa gĩkĩrĩtwo nĩ hinya mũno Nĩ hinya kũhakinyĩra. Mũno tondũ ĩ kũrĩa nyũngũ, ĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya Nyũngũ, ũciari. Okay. Na njoke he ũngĩ ũranjũria hihi kana gũtara thikũ no njĩra ĩmwe ya gũbanga ũciari? Ĩĩ, nĩ kũrĩ calendar method, nĩcio twĩtaga natural methods of family planning, na nĩ kũrĩ andũ mataragĩrĩra matukũ kwambia mũthenya wa mbere wa kwanjia kuona kahinda karĩa ka mũico wa mweri. Itumbĩ ovulation ĩtekaga place thikũ ya 14. Thikũ ya 14. Nayo na angĩkorwo engage in sex, active sex life ya spermatozoon kana mbegũ cia ũciari cia mũndũrũme no cikare hau for 48 even to 72 hours. Ũguo nĩ kuga during that period angĩkorwo akĩovulate no aconceive. No agĩe no ohe nda. Ĩĩ. Koguo waiga kuma warĩkia kuona kahinda gaku ka mweri karĩka, kana ũrambĩrĩria gũtara thikũ ici 14 keho? Thikũ ya 14 nĩyo ya ovulation. Nĩyo ya ovulation. No mũngĩkorwo mũcemanĩtie na mũthuri mbere mbere 72 hours or 48 hours before, still mbegũ iria cigũkorwo irĩ o mwĩrĩ na ina muoyo na nĩ ikũhota gũ survive to a duration nĩ ũndũ cingĩ infertilize ova ĩyo. Oho, no thikũ icio ingĩ ũgũkorwo wĩ hatarĩ na thĩna? Thutha wa ovulation itumbĩ rĩoima rĩu, hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũkorwo e safe. Kuma rĩu thikũ ĩno ya kana ya 14? Ĩĩ. Thikũ cigana? Nĩ tuge at least 48 hours. Oh, no thikũ 2 tu? Ĩĩ. No cio tu wĩ ũtangĩoha nda? Ndĩramini during the ovulation, wona ovulate rĩ, Ĩĩ. nĩ wega gweterera a bit about 48 hours before ovulation. Ningĩ no nginya weterere 48 to 72 hours. Oh, ĩĩ. Koguo both sides nĩ wega gweterera. Oh, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ndũkuoha nda kana kĩ. He ũngĩ ũranjũria mĩthemba ĩno ya kũbanga ũciari rĩ, kana nĩ ĩtũmaga ũremwo kuona kahinda gaku ka mweri o mweri o mweri kana gakanyiha? Ĩĩ, nĩ kũrĩ side effect ya ndawa ta icio ngwetire, depo injection. Kũrĩ andũ magĩaga na spotting, akorwo na kahinda kaingĩ gagoka kanini, na nĩ kũrĩ angĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga amenorrhea, akaga kuona kahinda. Koguo ĩyo no ĩgĩe ta side effect, no ndĩrĩ na thĩna mũnene tondũ atiga kũhũthĩra method ĩyo, cycle yake nĩ gũcoka Nĩ gũcoka ũrĩa yarĩ hau mbere. Ĩ nakuo kuongerera ũnene wa mwĩrĩ kana kũnyiha? Well, nĩ kũrĩ andũ maritainagi salt, cumbĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na makaritain maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ makĩhũthĩra injection ĩyo ya depo, na acio nĩo mongagĩrĩra weight, na nĩ kũrĩ angĩ manyihagia weight. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu icio nĩ maũndũ merĩ tu ma hihi Maũndũ marĩa marokana na kũhũthĩra ndawa ici, ũkĩongerera weight kana kũnyiha, kana ĩyo ya kahinda gaku ka mweri gũka kana kwaga gũka, nĩ marĩkũ mangĩ hihi tũngĩkorwo tũgĩeterera kuona na tũkorwo tũkĩmenya no mega kana matirĩ na thĩna? Rĩmwe ũkorwo nĩ ũranyua pills no ũrĩo nĩ mũtwe, rĩngĩ no ũigue ta ũraira ngoro, na in the event ũngĩkorwo ũkũnyuĩte pill ũtahĩke, wagĩrĩirwo ũtahĩke mathaa 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyuĩte gũcoka na thĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ gũcokera pill ĩyo. In the event ũngĩkorwo ũrahũthĩra icio contraceptive oral pills, ũkorwo wĩna mũrimũ ũratũma ũtahĩke kana hihi kũharwo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra method ĩngĩ ya family planning, tondũ no wohe nda kahinda kau wĩ mũrwaru, tondũ no wohe nda. Tondũ rĩrĩa ũragĩtahĩka ndawa ĩyo yahota gũkorwo nĩ ĩraima, koguo ndĩnaruta wĩra. Ndĩnaruta wĩra. No watahĩka thutha wa mathaa 2 no hega. Ũngĩnyua ĩngĩ. Ũngĩnyua ĩngĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ, okay. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũnyua ĩngĩ. Kana hihi ũkorwo kwĩ ndawa ingĩ ũranyua na ndawa icio nĩ ira interfere na family planning pills. Ta ũngĩkorwo ũkĩnyua ndawa cia TB, nĩ harĩ ndawa ĩtagwo rifampicin, na nĩ ĩtũmaga ndawa ya family planning yume thakame-inĩ na ihenya. Koguo nĩ wagĩrĩire nĩ kuona ndagĩtarĩ waku nĩgetha agũtarĩrie ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũnyua. Ũngĩkorwo nĩ ũgũaga ta andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa kĩbaba na nĩ ũranyua ndawa icio cia kĩbaba tũciĩtaga barbiturate, onacio nĩ inducaga thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa ini ĩtagwo cytochrome P450. Ĩngĩ inducwo nĩ ĩtũmaga digestion ya ndawa icio cia family ĩthiĩ na ihenya. Koguo mũndũ wĩna thĩna ũcio wa epilepsy kana mũndũ wĩna thĩna wa TB nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ nĩguo tũmũtarĩrie ũrĩa ekũnyua ndawa. Hihi ici ingĩ ciĩtagwo antibiotic, harĩ ona ĩmwe ĩngĩkorwo ĩgĩtũma ĩrĩa wĩna ũrakĩhũthĩra ĩrege kũruta wĩra wega? Nĩ njuge iria tũhũthĩraga commonly penicillin citirĩ thĩna mũnene, no no ikompitaga. Ndawa icio nyingĩ nĩ ira compete na ndawa ĩyo ya family planning. Koguo mũndũ ũranyua ndawa ingĩ tiga icio cia family nĩ wega onwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha advice ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka. Nĩguo, na nĩgetha akĩrwo kana ĩno ĩngĩ nĩ ĩgũkĩruta wĩra kana ndĩkũruta wĩra. Na rĩu ũkĩhũthĩra ndawa ĩno ya family planning, although nĩ ũgũkiugĩte atĩ mũno mũno citithũkagia mwĩrĩ wa mũtumia rĩ, no nĩ harĩ ona kamweke ona kanini atĩ no ngorwo ngĩhũthĩra ndawa ta ĩno ya mĩaka 5 kana icio cia mĩaka makĩria ma 5 ĩkorwo nĩ ĩgatũma njage mwana thutha-inĩ? Nĩ hinya mũno, njĩra ya family planning nĩ hinya mũno ĩtũme mũndũ age mwana thutha-inĩ. No nginya tũkũ evaluate tũmenye itũmi ingĩ iria ingĩtũma wage mwana, tondũ nĩ hinya mũno family planning ĩkorwo nĩyo. Tondũ method ĩyo wa me withdraw ĩtĩkaga duration nini mũno mũndũ gũcokia fertility yake. Na nĩ ĩrĩkũ hihi gatagatĩ ka ndawa icio ciothe, tondũ nĩ wakĩgweta nyingĩ mũno, nĩ waigua ũhoro wa koiro, nĩ waigua ũhoro wa mbũrũgũtũ, nĩ waigua ũhoro wa cindano, nĩ waiga kangĩ karekĩrwo guoko, nĩ waiga kangĩ karabandĩkwo, nĩ waria ũhoro wa mĩbira, nĩ ĩrĩkũ ũngĩgathĩrĩria mũno uge kuma rĩrĩa wagĩtuĩkire ndagĩtarĩ hihi ndũrĩ waigua? Tondũ kũrĩ ndeto cikĩiguagwo, kwĩ mũtumia angĩũka na aige niĩ ndekĩrirwo copper na no ndohire nda, kana niĩ ndĩrathecetwo cindano na nĩ ndĩrohire nda. Nĩ ĩrĩkũ ũĩ atĩ ndĩngĩgerega kũruta wĩra ona rĩ ona rĩ? Ciothe tũciheaga 99% success. Kũu nĩ hatigara ĩmwe. Rĩu ĩngĩkorwo 0.1% ĩyo nĩ ũndũ wa harĩa ndĩroiga mũrwaru kwaga kũrũmĩrĩra ũrĩa arerwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩngĩ nĩ athecetwo cindano agĩcoka agĩcerithĩria yarĩ ya mĩeri 3, agĩikara mĩeri 4 kana 5 agĩcoka gũka gũthecwo. Akorwo nĩ copper T ĩyo ĩkorwo yekĩrirwo size ĩrĩa ĩtaiganĩra wega nyũngũ-inĩ yake, kana hihi ĩtuĩke displaced, ĩkĩrĩtwo no ĩtuĩke displaced na ndamenye na ndoke thibitarĩ. Koguo nĩ kũrĩ cases ta icio no ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Koguo nĩyo ya kũ ngũmenya nake hihi nĩ yehera kana njagĩrĩirwo nĩ gũikara ngĩroragwo. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiaga gũcekwo. Mũndũ ona ekĩrwo copper T ũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ na ũikare. Nĩ wega gũthiaga check up kwa family planning nĩgetha tũkona kana ĩrĩ oho. Ĩrĩ oho. Na rĩu na njĩra ya ũkuhĩ ngwenda wĩrorere, warĩrie mwĩroreri witũ kahinda-inĩ gaka, mũtumia ũratwĩrorera kana ona mũirĩtu ũratwĩrorera, mũhe ũtarani waku wĩ ta ndagĩtarĩ igũrũ rĩgiĩ ndawa ici ciothe cia kũgitĩra kuoha nda. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ icio ciothe twĩ nacio nĩ available thibitarĩ-inĩ cia thirikari, na ciothe nĩ tũirorete na tũkona na ũtaaramu wa ũndagĩtarĩ atĩ nĩ safe na nĩ iteithagĩrĩria mũtumia nĩ ũndũ wa kũhota kũbanga ciana iria ekwenda kũgĩa na akona mahinda ma kũruta mawĩra make na kũrera ciana icio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo mũndũ ũngĩkorwo hihi ena thĩna No oke thibitarĩ, ndawa njĩra icio cia family planning iheanagwo tũhũ, gũtirĩ marĩhi kwĩ department ĩyo ya family planning thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia thirikari. Nĩ egũtarwo na athure method ĩrĩa ekuona ĩmwagĩrĩire, acoke akĩheo method ĩyo na ndarĩ kĩndũ ekũrĩha. Ndarĩ kĩndũ ekũrĩha. Mwĩroreri wakwa nĩ waigua, hihi tuonaga indo ici ta cingĩkorwo rĩngĩ cina goro mũno ka tũtangĩhota, tũkanjia rĩngĩ kũgera tũcĩra tũkuhĩ, na tũcĩra tũu tũkuhĩ rĩmwe nĩ tũrehaga irĩro nyingĩ kana mathĩna maingĩ ona mĩĩrĩ-inĩ itũ. Gũthiĩ chemist ũkagũra kanyamũ nona ndũtarĩtwo kana nĩ kega, na nĩ waigua ndawa ici wathiĩ thibitarĩ ciothe cia thirikari, ndawa ĩyo ũkũheo burĩ na ũkwamba kũrorwo nĩ ĩrĩkũ ĩgũkwagĩrĩra. Koguo ndũgathahie maũndũ maya na ndũkamaĩrĩrie, thiĩ thibitarĩ-inĩ ũrorwo na ũheo kĩrĩa gĩgũkwagĩrĩra. Tabarĩra